kiama kia Jubilee na nĩ ciũria nyingĩ mũno mheshimiwa ciroka cirongoreirio we twambe tũigue mũrũgamo wanyu wĩgiĩ kũmbwo kwa IEBC tondũ rĩu no tuge ndĩkĩrĩ na commissioners. Ũndũ wa mbere kuoneka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hihi kahinda ka mĩaka ĩrathiĩ 40 gũkorwo atĩ no tũkorwo twĩna bũrũri na ndũrĩ na andũ mangĩthurithania kana mangĩtuithania andũ mangĩkorwo mena bata wa kuoya ite. Ũgwati ũcio wĩha kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũtangĩherio nĩ Ngai mahinda marĩa angĩenda no eherie andũ hamwe na no eherie mũnene wa ũrĩa no mũnene wa bũrũri na mũnini wake na matigũkĩherio tondũ wa niĩ kuga no mangĩherio to mũthĩ tũngĩka atĩa tũngĩthurithania no maũndũ macio nĩmo matũmaga tuge atĩ gũtiagĩrĩire gũkorwo gũtarĩ na andũ ta acio kahinda karĩkũ kana karĩkũ nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere na ndũgakorwo ũcurĩtio ũndũ-inĩ wa mũndũ ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ rũgano rwa IEBC ti rwa ira kana rwa ndeto cia gũthurania bũrũri ũyũ wambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 30-40 mĩthiru na mbara ĩrĩa nene yarĩ kuo nĩ atĩ hau mbere-inĩ athurithania acio mathuragwo nĩ mũnene wa bũrũri arĩ Kenyatta kana arĩ Moi na gũkinya handũ gwĩtuĩka ona nĩ ũkũririkana andũ makĩgathĩka we nĩ ũkũririkana warĩ kuo gwĩtuĩka mũndũ akuga atĩ niĩ kura ya Kenyatta na ngena nĩ njiganĩte. Rũgano rũu tũgĩũka nginya andũ makiugire atĩ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũkwenda kũgĩa na ciama nyingĩ na twagĩa na ciama nyingĩ nĩ tũkwenda na maribari onao tũkorwo tũthurĩte. IPPG ya 1997 hanyũkie rũgano ĩgĩset standard ya ũrĩa athurithania marĩthuragwo woka rehe na niĩ ngarehe na ũrĩa ũngĩ akarehe magoka magaikara thĩ ndamũrora ndona mũndũ ndarehire maumĩrĩra ngamenya atĩ maya nĩ maumĩrĩra mangĩhota gũte tũreka ũguo nginya 2010 tũramĩkĩra gatiba-inĩ rĩu nĩ twamĩoha na constitution na watho ũrĩa twathondekire na tũrathurithania mĩaka nĩ yathiĩ 10 mũndũ gwĩtwo William oka aruta wĩra wa kũgũra mbunge ũndũ wa mbere agĩa na mbunge ũũ atĩ amena rũgai magamba gũkwo tubu ona matiragia ka kwĩ ndawa ndwakĩruge maĩ-inĩ mahehu na nduma nguha na rĩu nĩ aruta wĩra ũngĩ wa kuga atĩrĩrĩ niwe ũgwambĩrĩria gũcaria andũ a commissioner nĩ aragweta atĩ religious organization rehei mũndũ parliamentary service commission rehei mũndũ public service commission rehei mũndũ ciama rehei mũndũ warora ite ithathatũ ite itanyihĩri ithathatũ nĩwe gũkorwo augĩte akwenda ng'ania na ng'ania na ng'ania agerete kwa andũ arĩa mathiaga kanitha na nĩo aingĩ State House marehe mũndũ no nginya akiuge no kwa public service commission nĩ wacio no nginya uge no parliamentary service commission bunge nĩ waingĩ no nginya riuga no koguo warora mĩrango ĩrĩa ĩrahingũrirwo yothe no mĩrango ya kũhenia andũ no nĩwe ũgũkorwo athurĩte commissioners matanyihĩire 5-6 ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa opposition ta Azimio tũkona commissioner ũmwe ĩyo nĩ IEBC ũngĩthiĩ mbere yayo ĩgathurithania gĩthurano kana cha harĩ ithuĩ nĩ cha na nĩho kĩndũ kĩmwe kĩa marĩa tũrauga kumanagia na Tuesday mweri kiumia gĩkĩ kĩroka tũtaikare thĩ tũcoke o baranginyo ũrĩa twambĩrĩirie gũthura commissioners tũtirĩ handũ tũgakorwo tũgĩtĩa commission irĩa iroka na tũtigwĩtĩkĩra ũhoro ũcio thiĩ na mbere umenye nja ya gũthurithania andũ nĩ harĩ na ũhoro wa mĩhaka nĩ waigua nĩ magweta nĩ makwenda gwatũrania counties kwao Ndaragwa Mũkũrwe-inĩ Ũthaya nacio icurĩtio na Hanga na nĩ Hanga ndwĩku harĩa hahocagio tondũ matukũ mao nĩ mathiru no macokirio nĩ kũiguithanĩria makorwo kuo twĩna Kiambu twĩna Ruiru na Juja na ona Kieni na kũrĩa kũngĩ constituencies cigana mĩramba ciagire gwatũrangwo nĩguo inyihe andũ mahote gũkinyĩrwo nĩ mbeca ingĩtwara ciana thukuru maũndũ macio matingĩhota gũtuĩka nĩ magwĩkwo angĩkorwo thĩinĩ wa IEBC yekĩrwo andũ arĩa mathũkirie maũndũ marĩa tũkoragwo namo ma hĩndĩ ya Moi mũndũ wa namba ĩmwe thĩinĩ wa andũ aya marathurirwo mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ PA wa mũnene ũyũ twĩ nake PA personal assistant koguo dalili cia thĩna nĩ ironeka
na tondu twerirwo augire riria akĩingĩrĩire ndirisha agĩthiĩ gũikarĩra ite augire atĩrĩrĩ nĩ akwenda opposition robust ithuĩ nĩ tũkũmũhe na tũtirĩ twakinya quota ya robustness ĩrĩa tũgũka nayo koguo hau harĩ na ũgwati wa IEBC mũnene mũno na ũmenye IEBC nĩ ĩkoragwo na ũhoro wa gũteithania na nginya gwĩciria ũhoro wa ciama na nĩ ũkuona nĩ wagweta ũhoro wa Jubilee nĩ ũkuona Jubilee yerekeirwo na yerekerwo nĩkĩ tondũ andũ nĩ marĩkinya maumũke gũkũ kũrarema kũrutĩka wĩra rĩ na makĩria Mount Kenya rĩ mauma kũrĩa marĩ arĩa mathire tondũ ti othe magĩthire rĩ moke matigwo gũkũ werũ-inĩ ta ciana cia Israeli maranyaga rĩ na matirĩ gwa gũthiĩ rĩ makoka tuonganio ta nguya nĩkĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrenda kũragwo ũmwe wa ũkĩũraga nĩ mwanake o ũcio wa nywĩrĩ ndenderũ na aranegena nĩkĩ na akahenia aitũ na matimenye nĩ tondũ rĩ atũrĩte arĩ mũmemba wa PSC Parliamentary Service Commission miaka hakuhĩ 40 tie na miaka 20 tondũ ena tamu 4 bunge na hĩndĩ ĩyo arĩ kũu rĩ arandĩkirio andũ arĩa makoragwo mahingĩte atĩ ũrona ũtũmaitho bunge warora rĩ ũcemanagia na andũ ndũramenya mũndũ ũyũ ahana atĩa tondũ guothe nĩ mũirũ na nginya nĩ kũndũ mũrahĩtũkia mawatho na hinya na mũndũ arakũrora tukeyũria atĩrĩ twamũnengere mĩaka ĩngĩ 5 awongerere no andũ aitũ matakũmenya rĩ makanyitwo nĩwe magathondekwo kĩũndũ thiĩ mũkorage Jubilee mũgĩkũage njĩra na ningĩ kũrĩa kwathio na mbere na ndeto twagweta ya ukorwo turamerio tutakumenya ni wagweta uhoro wa Mount Kenya mundu gwitwa Kahoni Kinangofu ajira ngori atiriri kari kibasi moshimi wa Kioni tutarona mugeka mishemanio ya Azimio Mount Kenya region itukumika Mount Kenya na turathiete Githurai na tugwega gucokeria andu a Githurai to ni matu amukirire wega na magituhe gitio twanathie ku twakora tubangirwo batoni cia kuhurwo na mahiga no umenye Mount Kenya ni ria tworura nja ya Mount Kenya ta micemanio tukoretwo nayo na gukunja twahuruka haria tuikoroka gutiri mundu tanjorotaga kana gatuorota ithuĩ twĩho kauga inyuĩ andu akirima ni nyuma tureheire mundu uyu thina uria turawona ni inyuene koguo ni tuguthii Mount Kenya tondu ona ithithini wa Mount Kenya turi ona thina o ta andu aria angi na mahinda macio makinya ni tukwanirira ni harakina kuga atiriri kuria kwahandirwo rumena rutare ruoneka tutura tuikagia kura ukira andu aria angi no gutiri gwakinya handu ati nwaikia kura ukona ugikwa mwari wa nyoko kana mũrũ wa nyoko tondu ndui mwena uria raikirie kura ria turaikirie mwaka ucio wa 2022 iratigire yahanda mbegu njuru muno ya rumena nginya kanitha-ini wonaga andu marathie kanitha-ini no mararora noguo marathie cia group-ini no group andu marathie magikunya na ngana urumwe uria urari wa Mũgĩkũyũ uroragwo ni githurano gya 2022 makiria ni tondu wa ndeto cia Wilbaru undu ucio no wagire gwicirio na njira nene muno tondu nginya kanitha riu ni tura ira ndirai na tungatiri maraheaga uhoro wa magongona maria mekirwo magututhiurura na no nyende andu aria mangienda gukorwo maria makihoya nao tondu ona ni kurahoyo na no Ngai urahoyo ona ithuĩ no twende andu makuhoya mari na witikio ati no wega kuhoera maundu magiriru na marugame na andu othe tondu ona Jesu Kristo agĩũka okire agĩkua iguru ria andu othe ni ukuona na mweke ucio thegi mwashimwa Kioni ni ukuona ta Mount Kenya gukagia na urumwe ucio ni ukugia tondu thina ni kindu gitumaga andu mundu tariu tuhutite ithuothe koguo ni tondu wa gukorwo mathina mana waratukora maratuiganania ithuothe uhoro ucio niguo gutuma tugie na urumwe na ngarari icio cia gukoragwo irarehwo ni mundu uria urahuna nda yake andu nao no marathie mohigite ningi ithuĩ na ithuĩ turi atongoria no turamenyire undu ungi hindi yo tureka campaign no nginya tumenye miaririe iria tukwariria andu aitu nayo micemanirie iria tugucemania na andu aitu nayo ona mikire ya maundu ya tugika kuri andu aitu nayo tondu ni kuri maundu twirite na tugeciria tari tukeria horo wa BBI ni tweciragia andu ni marataukirwo gukiria uria wona ngihura thaburia ni kuga maundu mothe riu thie thi utaririe mundu no matanuke na njira ya kumanyita na ndukagerie gwika undu ungi no cio niguo wira tugukorwo tukiruta
twi thiini wa Jubilee okay niguo tuhote kuona ati andu ni maigua mundu akiumagara akoragwo araumagara ena ugi muna. Haya, mundu etagwo Joshua Mwangi ni okaga guku tukathathaura maundu matetiara njira Kamau uria Mheshimiwa Kioni ni ati Raila angireka tofauti aria mekuo matareka. Undu munene twagire gukorwo tukirora ni ati na ndaiguite andu makiurio hindi ya githurano ikaya andu agutari maundu mareranira twaga kwiranira maundu ta maria meranagirwo ni andu aya angi ni tondu waki tondu ni kwari no menyo wa kumenya maundu maria mangihinga na maria matangihinga na ati bata wa kwirira andu iundu magie na mwihoko macokae kugambu toria gutari na nikio ngithikiriria maundu maria maingi meranagirwo ni Raila na thiini wa Azimio na maria tweranagira maingi mamo mari magu support muturire wa andu social support tukauga ni tukuheana ngiri 3 kuri family ta milioni 2 tukauga ni tukutwara niguo wa tawiurie family milioni 2 na family milioni 2 ri ni taiciro na tukiuga horo wa thaburia to ni mundu urithi wa mama mboga na mundu wa boda boda ndari undu ugu okiraga oigugathie ucio ngimunengera ngiri 3 no nengere uri ungi economy ya handu hau yathi atia kazi kwa vijana nitwekirite budget yayo subsidy iria ciathiaga na mbere cia petro na nitwambiririe nginya cia irio icio nacio ni ciari cithii na mbere macio maundu na riu tungigia mweke rucio ni mutugwikirira niguo uhoro wa school fees na bursary na Raila ni augite na ndimwe twakirire tukimuria munene urauga ate augire primary secondary na university ciothe ni thirikari ikuoya iri hage umuthi utu na university mbeca ni kugocia ugo maita matatu kuria kungi guothe guti kundu gutanongererwo ku maundu maria tungireka tofauti ni macio maguteithiriria muturire wa mundu wa kawaida tondu bururi wa Kenya ni ukinyite hau ha social support tari twina andu aingi muno makinyitie miaka 70 kuma ria thirikari ya Uhuru ya rugamire onao matina mwihoko wa rucio na maundu macio mothe society ta kumarora ni undu muritu ciana cia ngoriai ciraheagwo 30,000 ni njehererie arutani ya ECD ni marathiete gukinyirio muchara o 30,000 mweri ciana cia ngoriai iraheagwo niguo mahote guthie thukuru aya arutani ya ECD ni marakinyagirio marekeire gukinyo muchara 30,000 kura ikuruki uroka 10 na thi 7-8-10 maundu macio makunyitirira andu na thi niguo mahote guthie nimo marai na bata. Haya ciuria tuturekie Mheshimiwa ici na gwenda tucithio na ihenya ndire ririkanio na mundu gwitwo Ken ati Jubilee ni hinyagirio ni ODM ona Azimio tumaira tumwe twa andu waku kuria bunge tukanengerwo andu a ODM na tufati ukorwo tukineo andu a Jubilee. Wa mbere ni atiriri uri kuthie thiini wa bunge na no athurwo nawe na aria angi mathurirwo no agire ukorwo kiaririria ku tondu wa mbere twaguthuririo gatwariririe ithuĩ turi njati ithuĩ tungiuka gukwaririria bunge wa mbere wa keri nona magi kungikorwo ndu ucio no ama ni wega kunyita atiriri ucio ni undu wagire ukorwo kindirwo naguo ni andu acio mari thiini wa bunge na kaundu kau nika tawiurie tukirwa kana turanwo na bururi ni tondu we ndwathire kamiti-ini na gukwa ciana milioni 3 cirinja kugu hari maundu mangikorwo kuo no hari yundu iria ikugiria twambirie guthie na kurungu na aria mari kuria bunge ni mari na hinya na mieke ya gutindika maundu mao. Okay aya thegio kiuria kiu kingi na no wega kugweta atiriri ithui Jubilee umenye opposition giki ni kiundu kia mbere ni ya mbere aya andu maturite opposition kuma 1963 ndugikora mundu ukoragwo hau akihura mubira ho umenye kumuhura gukira waire gukorwo ugicio no aire gukorwo riu ri Mheshimiwa ni turona andu aria President Uhuru ari na arutaga wira nao amwe mugwituika manirire kiria marathukumire kwa ihinda riu tukaigua ngena wanga tariu he mundu rari ambassador wa Kenya kuria China tuna gatheti-ini uratwikire akiwacoke na agi wakigwa to contract to wao ni twathira kana hine twagikanjo undu ucio murawo yate wa mbere no wega kumenya ati agikuyu ni aingi muno afute ni thirikari ino andu a Mount Kenya ni afute aingi muno ni turathie tukihingagwo maitho na guikirio hana haria hangi
na mundu aneo gaturwo na haha akaigirwo andu mukoiko rungu akuruta wira icio ndu wa mbere wa kere ni atiriri wira uria twana no kirutwo hindi ya Kibaki na hindi ya Uhuru ni ati andu aria makorirwo thirikari-ini mundu akona contract ya miaka 3 arekagwo arikie ukoya ungi uria urenda yathira uguo tiguo kurathie thabari ino andu othe marerwo eherai mweto contract ni thirikari iyo ingi koguo kiugo twahuthagira na Azimio tukoga ni tukugia na continuity gutire continuity iri kuo wa gatatu hari ndeto wa gweta ni horo wa ukorwo atiriri ni ukuona ta Matiang'i agicherio tu tondu hindi yo gwathi kurerwo twari ona kwani tuthiete agicherio tu na ti undu gukorwo wa muthia to turamenya ndurakirwo makirikia na Matiang'i no komerekeire kwa Kibichu no komerekeire kwa andu aria angi witch hunt ndi na ikone kuga ate uhoro cio wa kuhita andu tondu marai thirikari iria reherire ti undu wa guteithia bururi uthie na mbere tondu ona inyu no mugakinya handu mwehere na nukuga atire uria mwagikire no guo mugwikwo ucio ti mutugo mwega na ndenda ukuonia tuonirie ongerekano nene ni Kibaki tondu okire ria twahinyiriirio ni wathani wa kuigio tero tarurire na andu makionjio na magithinio no Kibaki twageria kumwira atwiraga tigai kurwa na thutha tuhetwo wira wa gutwara bururi na mbere na turi haha ni tondu wa ugi no tongorio ucio aya ni machokoroka na thutha na magicoka na thutha matiramenya atiriri andu matina mutu thitima ni rehire thina barabara itirathieka o riu unginyita ha Parklands ni kwambiria kuona barabara igire pothole iria tutarai na cio miaka 20 haya koguo ti undu uri na kiguni andu kwambiria kweherio mawira-ini kubutwo ona ni kuratwikire na kuranirwo no atongoria cio mundu wa supportaga thirikari ya Azimio kana thirikari ya Jubilee ira yayo meherio mawira haya thegi wa mwisho na machivu ni ahute we makinya kuria mwena uria wa mwisho mwa nigetha ukiuga gohoro na ngonyitithania undu uyu atia hari kindu gitagwo handshake ndikane gugiuka tondu yana giuka number 2 haha sorry ha mheshimiwa Raila aroiga ati ndaratambura Ruto no nginya mutambure nigetha hote gwathana ati anga legitimate government no nginya ndina right ya gutambura kuringana na ati iyo right ni yakwa na gutambura kuringana na we na wore uretwara kana no uri ukinyite hau ko ndungi force gutambure macio mari maundu ma hindi ya kanu riu haria turi gatiba-ini ndungi force gutue president kana gwita president na nikio uhotani wagire kuigwo metha iguru hatari na kiundu kingi niguo mundu othe auge ni mundu ni ahotanire niwe president no angikorwo biu ndirakwira hingura server na nijitikire ni wakihotete na ni uregete na ndina uiroronania ndwahotete ri ndungithie kwira Raila etikire kuga mundu ucio ni munene wa bururi apana koguo evidence yo iriho itangihota kwehereka no ningi kuga ati na kuga uguo kuga ati nawe tondu uri haha na mundu uri ungi niagire gutambura ndukambirie kwigwatia ati nikio raremwo ni kuruta wira waku gutire kindu anyitite giaku wina mathaga motongoria ni wanereirwo Kasarani onakorwo waneirwo tui ukire ndiricha na kunio mathaga ni kwirwo nwe mwene maundu mambire gukiuga makombi matire kindu turacokire ukora bilioni ile kongoretio akineirwo niki aneirwo tondu wa gatiba niguo yugite gatiba niguo yugite na ni ukuona twauga Supreme Court ni ahetia andu magikiugiriria mahitura accept and move on ura ni twake move on twarikia na rume ukoma na ari angi wandu acio no matwira o Supreme Court na woje wa judiciary ugukorwo ho gutakumakania ni thirikari iri kwire kuo na nikio aiguaga BBI gukirwo ni gukwenda mundu ungiaririo ni andu hatai na ruga ya watho ucio twetaga ombudsman na ombudsman niguo andu mundu ucio akeragwo atiriri no mukoni mwathoma watho no muikarire witu tutie twetikira rume makome na ari angi aya good kana atumia makome na ari angi aya gwenda ugio horo no gwenda teterithirie kana uguo mheshimiwa Raila ugaga ati thirikari no ni illegitimate impact uritoria we hona ciugo icio uhoro wa thirikari wake wa kuga thirikari ni illegitimate ona ngiuga gohoro ni wega kumenya atiriri thi ciana nja gwana korwo ati ndunaheo tikigire ni andu othe
onacio nĩ ciambagĩrĩria gũkorora na maitho ma nganja. Na rĩrĩa Uhuru onire ũguo 2017 nĩkĩo oire ikinya akiuga mũndũ tũracindanaga nawe rehe guoko, maũndũ marĩa ũrendaga gwĩka wahota nĩ marĩkũ na niĩ marĩa ndendaga gwĩka nĩ marĩkũ, nĩtũmaigĩrĩre haha tũmatukanie tuone bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Ũguo noguo Kibaki ekire 2007. Tũtiracaria handi cieki thabarĩ ĩno ithuĩ, tondũ gũkũ nĩ kũiywo kĩa biũ, kũborwo mĩhuko wĩroreire. Koguo ndũngĩtuĩka atĩ, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maugaga nĩ agents haha, ona andũ arĩa maratuonia nyamũ ici matu, ona agents yanyu matingĩamũteithirie gũkũ. Nyamũ ciũkire gũkũ na no rĩrĩa tũrĩgĩa kahinda nĩtũrũka kuga ciahurunjwo na ciekũrĩa ciekirwo. No wega wa IT nĩ atĩa, ũrĩa yaingĩra nĩ wamĩona, ũrĩa yacoka yarũngarũngwo no ũrona, tondũ nĩ ũkuona ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkaga na nĩ mathaa marĩkũ. Koguo nĩ ũkuona ũrĩa yaingĩrire, arĩa mathũkathũkirie, arĩa mathiĩte o ũguo yothe, ona harĩa arakinyĩte kwenda gũtharĩrio yothe, no tũgũkĩona. No gũcokia ngatho na andũ magĩe na mũthenya mwega, na twĩyũmĩrĩrie itigarĩte gwĩciria thikũ ithano. Mũthenya wa kinya ũkĩra rũcinĩ, nengera mwana gathani agũthagũthe, nawe mũtumia uma na kabakũri, na ithuĩ twĩna hinya tũke bara. Thengiũ Macimu akĩoni, reke tũkinye hau. Njoroge wa Gĩthĩnji, Okai. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nenye nilifagia hapa hivi, sikukosa kutoa kama makatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria, kaa utaki kuenda kupita wapi huko kwa road, utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikuwe hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni, watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi, kama naweza kupewa ikiwa kazi, nikuwe nikifanya kazi hapa, naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download